Onjoria aya maugĩte biacara ĩno ya ũkui wa matatũ nĩ ĩikũrũkĩte makĩria ma nuthu, kuona ngari cia ũkui iria ikoretwo igĩtwara andũ kũndũ gũtiganĩte nĩ inyihĩte mũno, nyingĩ ciacio rĩu igĩtinda ciegemerio-inĩ cia ngari taũni-inĩ ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa ene matatũ kaunti-inĩ ya Laikipia Mwaniki wa Gĩcere augĩte Akenya aingĩ matirĩ na mbeca ũguo nĩ marũgamĩtie thabarĩ nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makĩria ma matatũ 3000 gũkorwo itarĩ wĩra. Thaa ici gũtirĩ joyride thĩinĩ wa matatũ. Ũngĩona mũndũ ũrathiĩ gũikarĩra ngari nĩ mũndũ wĩna emergency ya mũthemba either nĩ thibitarĩ kana nĩ cukuru arathiĩ kũrĩha. Tũranĩria na inyuĩ twĩna makĩria ma ngari 3000 iria ipakĩtwo ma stages-inĩ na itiũĩkaine kana nĩ irĩthiĩ kana itirĩthiĩ. Gwa thaa ici nĩ ũraikara ndukũ 3 kana 4 ũtarĩ wakũra. Nginya insurance kwa thaa ici mwene arakwĩra tũkũrĩha insurance nake. Wagĩcere augĩte hau kabere makĩria ma matatũ 100 nĩ ciratwaraga athii mwena wa Nairobi, no ĩndĩ rĩu namba ĩno ĩikũrũkĩte nginyagia matatũ 40, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matereba na aruti a wĩra aingĩ a icukĩro ngũrani kwaga wĩra. Ikaraga ndagĩka 10, 15, rĩu ngari ĩraikara mathaa 2, na maũndũ maya mothe mahanĩkĩte nĩ kuma thirikari yongerera bei ya maguta, andũ rĩu matirathiĩ. Jamu nĩ ĩrakorwo gũkũ ya athii, rĩu gũtirĩ ngari, in fact athii maraikũrũka ta Mercury, atĩ wona kamũthii kamwe kĩroko karĩa kangĩ nĩ ũrĩona kĩndũ thaa 2. Matereba nao nĩ macakaĩte kuona wĩra ũyũ ndũrĩ na umithio, kuona kĩrĩa marathũkũma kĩrahũthĩka o barabara-inĩ. Hoe onakorwo nĩ thirikari ĩno itũ ĩgerie kũrora sector ĩno ya matatũ, tondũ ĩngĩgwo nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte umati mũnene wa andũ ĩrĩa ĩteithagia kuma nginya mũthigari ũrĩ bara wa traffic nginya ikanga rĩrĩa rĩrĩ thitĩnji, tondũ nĩguo magĩtwĩtaga. Ndereba citũ iroka imwe cia Nairobi iroka ikarara gũkũ, cia gũkũ nacio igathiĩ ikarara Nairobi, ũkona ndereba nĩ arara makĩria ma ndukũ 3 atarĩ akua. Na to taũni ya Nanyuki, taũni ciothe nĩguo tũikaire andũ a matatũ, na tũrahoya Ngai atũikũrũkie. Nĩ morĩtie thirikari kũnyihia thogora wa maguta nĩguo Akenya aingĩ macokererie thabarĩ cia kũndũ gũtiganĩte nĩguo kwarahũra biacara ĩno ya ũkui wa mũingĩ. Tũrie thirikari ĩkĩrore mwena-inĩ wa maguta, ĩkĩmenya kana nĩ ũkũgũithia ũkĩgũithia, kana ĩgethe okorwo nĩ mĩciĩ ingĩ ngari ĩkĩnyuage maĩ, ndĩgĩkorwo ĩkĩnyua maĩ andũ tũgĩkorwo na hathara ĩyo nene, kana solar. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.